Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ganze kaunti ya Kilifi kwa ihinda iraya gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa wagi wa mbura ya kũigana, ĩndĩ rĩu kũringana na Aikari thĩna ũronekana ũkĩongerereka na gĩkĩro, kũrĩa Aikari aingĩ matoretio nĩ thĩna wa ng'aragu. Huku pia ukiangalia hali ya huku ni mbaya kwa sababu hakuna wananchi hawana kipato chochote na mara nyingi wanategemea kilimo. Kwa hivyo kilimo ikifail basi huwa wananchi wanaingia kwa matatizo mengi sana ya njaa. Tunahitaji serikali tuangalie kwa sasa. Maana hata hapa kwa mkutano kuna mzee mmoja ambaye ameanguka na njaa, hata akasaidiwa na unga ambao umekuja na tungule, akachukuliwa mfuko akatengenezewa uji akaondoka. Kadzoka hindi ũrĩa nĩ mũthuri wa itora rĩa Mariani augĩte nĩ harĩ bata wa thirikari kũmateithĩrĩria kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ ũrĩa ũthararĩtie mĩtũrĩre yao na makĩria kuona atĩ ũkoretwo ũgĩtoria atumia na njĩra nene gũkĩra athuri. Hii sublocation yetu imevamiwa sana na njaa. Kuna ukame wa njaa, wakina mama ndio ambao zaidi tumedhofika kwa sababu ya njaa, manake tuna majukumu mengi. Asubuhi kumekucha, unaenda kilomita nyingi kwa sababu ya kutafuta maji. Kũringana na Aikari mwena ũyũ matiamũkĩrĩte mbura kwa ihinda rĩa imera inya rĩu, na koguo matikoretwo makĩhota kũhanda, ũndũ ũrĩa matigĩte na gĩbarũa gĩa gũcarania na irio o hamwe na maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Wale ambao pengine wana watoto ama relatives ambao wanafanya kazi katika towns kidogo tunaweza kusema wanafueni, lakini ukiangalia huku wakazi wengi wa huku ni wale ambao hawana kazi, wametegemea tu biashara ndogo ndogo za huku mashinani. Kwa hivyo tunaharakisha hii serikali ituangazie kuhusu haya masuala ya chakula. Kuona thirikari nĩ ĩrekereirie mũigana wa ciringi bilioni 2 nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna wa ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu Aikari maramĩhoya ĩhike mũbango wa kũmakinyĩria irio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.